Mahmud Mohamed arĩ mũgũnda-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Ikumare Muiga Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri agĩtuonia ũrĩa wĩra wa moko make ũrorete kũrĩra thĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbura itũũra-inĩ rĩu. No towe tu kuona mĩgũnda mĩingĩ nĩguo ĩhuana. Na thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩnaguo gũkũ nĩ riũa rĩrĩ. Riũa rĩingĩte mũno, tũtituona riũa ta rĩrĩ. Andũ nĩ magĩte irio, ng'ombe nĩ ciagĩte irio, ona ciana andũ mena thĩna mũno. Kũgetha tũtiĩrĩgĩte kũgetha, tũrĩ ikaru kĩndũ ta mĩaka 4 tũtarĩ tuona kĩndũ tũraruta mĩgũnda. Kwĩ mĩgũnda tũkomborete, ĩngĩ nĩ kũrĩha tũrĩhaga, no ũrakora ũraruta mbeca no ndũrona maciaro. Handĩte irio na rĩu nĩ kũma iroma tondũ gũtirĩ na mbura. Arĩmi marauga matirĩ magetha kĩndũ ihinda-inĩ rĩa imera 6 thengia wa kũhanda o kĩmera na kĩrĩa kĩngĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arĩa marutaga cibarũa cia mĩgũnda mage mawĩra. Nĩ mũrona ũrĩa kũhana nginya mĩgũnda nĩ mĩũmũ mũno. Ona ciana tũtiona gĩa kũhe. Ithuĩ gũkũ tũikaraga na thĩna ũrĩa mũnene o ta andũ arĩa marĩ desert-inĩ. Ta rĩu ona mũngĩrora gũkũ mũtingĩona ng'ombe, kũrarĩ ng'ombe cia iria, imwe irakuire igĩciara, iria ingĩ irakua nĩ ng'aragu. Ona ithuĩ tũhũtĩte tũragunwo nĩ Ngai tondũ nĩwe ũtũragia andũ. Na ona gũtuĩka maroria thirikari kũmakinyĩria ũteithio wa irio, marauga no mende kĩhonia gĩa gũtũra kĩrĩa nĩ maĩ ma kũrĩma na makendekithia thirikari ĩmenjere ndemu. Twĩna atumia akũrũ, athuri akũrũ, acio matingĩhota gũthiĩ kĩbarũa. Niĩ ona no thiĩ kĩbarũa njethe mũtu wa wiki ng'ima, no atumia ta acio kana athuri ta acio no matingĩhota gũthiĩ. Na thĩna wa mũnene tũngĩhoya nĩ tũngĩreherwo maĩ tondũ mĩgũnda ĩno nĩ mĩnoru, no twĩrutĩre kĩndũ. Itũrore mũno tondũ kwĩna maĩ ma muradi. Maĩ metagwo Baraka Matungu Water Project. Na maĩ macio maumĩte Aberdare. Na merĩkanaga matigarĩte o kĩndũ kĩnini. Rĩu o mwaka twĩragwo no kĩndũ kĩnini. Kũringana na rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu NDMA, makĩria ma andũ 395 kuma Nyeri, Kirinyaga na Murang'a nĩ mathinĩkanĩtio nĩ ng'aragu. Mwĩhoko wa aikari aingĩ a Kieni nĩ mĩgũnda yao, no rĩu ũngĩrora kĩrĩa kĩhandĩtwo mĩgũnda-inĩ ĩno nĩ kĩanjĩtie kũma, na koguo aikari aya rĩu maroretie maitho mao na igũrũ makĩhoka atĩ matu nĩ megũkorwo makĩrekereria mbura. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.